Makiaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, atumia a ikundi citiganĩte nĩ makũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ĩrathararia biacara nyingĩ ona nginya gũcũngĩrĩria ikuũ. Maandamano nĩ marathũkia nginya biacara citũ. Atumia aitũ a thoko matingĩhota gũthiĩ thoko, ciana citũ citingĩhota gũthiĩ cukuru, biacara citũ tũtingĩhota kũhingũra. Na rĩu mauga magũthiĩ maandamano Wednesday to Friday, nĩ kuga wito tutingehota kuruta undu. Watoto shuleni masomo inabidi waende absent. Unaona juzi watoto walipigwa tear gas. Imagine inabidi mzazi utaki mtoto aende shule kwa sababu ya hiyo maandamano. Atumia aya hamwe nao ari a memba a kĩama kĩa atumia a bunge bũrũri-inĩ kĩwopa morĩtie kĩhonia gĩa kũnina mĩrũrũngano ĩno gĩethwo, makiuga kaingĩ rĩrĩa kwagĩa ngahĩha atumia na ciana nĩo mahatĩrĩrĩkaga makĩria. Sababu kwenye maandamano wanawake na watoto ndo wanaumia. Na kama vile kiongozi wetu ametushurutisha maandamano hayafaidi kabisa kwenye uongozi wa Kenya. Mũmbunge wa Bahati Njoki nĩ okĩrĩire ngwatanĩro ya Azimio nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtwarithia na mbere mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa augĩte macũngĩrĩra makoretwo arĩ ũthũkangia. Atĩ tũrathi maandamano nĩgetha economy ĩno itũ yagĩre. Ikwagira ate oko nduka citũ nĩ cinĩhinge, oko cukuru citũ nĩ nginya nĩ affected, okoro andũ aitũ nĩ marakua. Niĩ ngwenda kũmera na nĩ ndamatirithĩria wega mũno ndamera gũkũ Bahati tũtikwĩtĩkĩra ona Nakuru yothe county tatongoria tũnyitanĩte hamwe na tũkauga tũtigwĩtĩkĩra ũhoro wa maandamano. Marĩtie hĩndĩ ya mathomo ma ũkũria wa atumia na ũtongoria marĩa marongoreirio kwarahũra na kũgacĩrithia ũtongoria wa atumia kumia o matũũra-inĩ. Empower them so that we can have more women coming out and tapping into the wisdom of other women who've already started, like our MP, and Bahati forming a very good example, setting the pace in terms of women leadership. So we are empowering more women to be able to achieve this affirmative action and more importantly the 2/3 gender rule. Ndamera nyiterera ya atumia arĩa me ũtongoria-inĩ, tugerie kũnyiterera nginya arĩa macagũrĩtwo, tunyiterere gavana witũ, tunyiterere njumbe othe arĩa macagũrĩtwo gũkũ, tunyiterere nginya MCAs arĩa othe macagũrĩtwo gũkũ nĩgetha tũhote gũkũria county. Ngwatanĩro ya kĩwopa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mathomo maya na gũkinyĩria rĩu mathiĩte kaunti-inĩ 3 arĩ hamwe na Kĩrĩnyaga na Kwale. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.